Gĩcigo-inĩ kĩa Olkarau mwena wa Nyahururu, famĩlĩ ĩno ĩkinyĩtie kũhurukia mwendwa wao kaburi-inĩ gaka. Thĩna mũnene ũrĩa arĩa mokaga kũhurukia andũ mageragĩra nĩ wagi wa cioro. Nĩ kũndũ andũ matecekagĩra mũno mokĩte kũhurukia mwendwa wao. Nĩ tondũ aciari aitũ marabidi mathiĩ haha mahuti-inĩ, mathiĩ mageteithie ho. Ona atumia mathiaga makaruta macuka, magathiũrũrũkia ũmwe wao macuka-inĩ ageteithia. Arĩkia kwehera macuka-inĩ ũyũ ũngĩ agacoka ho, makaka koro kao ka macuka. Hakuhĩ na kaburi gaka harĩ na mĩciĩ ya andũ kũrĩa amwe mathiaga gwetha kũndũ mangĩteithia na kuona ti othe mangĩhoka o mũgeni mona makaga ona mũndũ ũngĩ mahingũrĩra mũrango. Gatirĩ handũ ona kao nao ũngĩgitia. Nĩ thoni mũno gũkorwo atĩ mũndũ arĩ mũndũrũme kana arĩ mũtumia areka maũndũ macio ma gwĩteithia ciana ikĩonaga na andũ arĩa angĩ makĩonaga. Ni aibu sana. Na kuona kaingĩ mathiko matioyaga ihinda iraya, aingĩ mathiĩ gwetha kũndũ mangĩteithia macokaga gũkorwo na mathiko nĩ mathirire. Hii kaburi haina choo, hii kaburi haina maji, hii kaburi ni tabarare tu hivi. Mtu akitaka kufuga mbuzi zake anaweka hapa, ng'ombe zake anaweka hapa, and hapa ndio tunalaza wale waliotuacha. Nĩ rũriĩ rũrũ rũtirĩ mahinga, hatirĩ handũ mũndũ angĩgitia. Aikari marauga manageria gũikia ikaya rĩrĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo, ũndũ ũrĩa nginyagia rĩu ũtarĩ wakinyanĩra. Kaburi gaka gatithikagwo andũ arĩa athĩni atheri. Kwĩ mũndũ ugaga niĩ ndĩrenda gũthikwo kaburi tondũ wa itũmi ciake. Kwoguo ti kuga atĩ kana nĩ gathĩni kana nĩ kaũ, nĩ wega kaburi gaka kagĩa na handũ andũ mangĩgitia mbura na kĩoro mũndũ angĩteithia. Thĩna wa gũkorwo gũtarĩ na cioro tũburi-inĩ ndũrĩ kũrĩ aikari a Karau, ĩndĩ ũrĩ icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.